Nĩ mũtitũ ũrĩa woĩkaine na ũthaka na ũgemu waguo, no rĩu rĩrĩ ũcio nĩ gũthira ũrathira, na rĩu rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũnyitanĩire na aikari a Nandi ya rũgongo nĩguo kũramata mũtitũ wa Kiptangus na gũcokereria ũgemu waguo. Leo hii tumeungana hapa Kiptangus pamoja na community ili tuweze kupanda miti tukiwa pamoja na Green Belt Movement. Mũramati mũnene wa mũtitũ Nandi ya rũgongo augĩte nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti harĩ ũhandi na ũramati wa mĩtĩ, na nĩ mahandĩte mĩtĩ 92,000 harĩ eka 90,000 nginyagia rĩu. Tumeweza kupanda kwa hii wiki moja, tumepanda vile tumeambiwa ni 92,000 seedlings on 90 hectares purely indigenous. This goes a long way to conserve our environment, to conserve our water catchment areas. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũhandi wa mĩtĩ Nandi ya rũgongo augĩte mũtitũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria makĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na maneno ya miti tunaona faida zaidi sisi wazee, atasaidia sisi kulingana, tutakuwa environment hasa forest itakuja kama zamani, si kama sasa vile forest itakuwa meisha, lakini saa hii forest sasa nakuja kuwa mzuri, tupate miti ile ya kienyeji ile ilikuwa ya zamani. Julius Siragat ũrĩa nĩ mũramati wa mũtitũ ũyũ augĩte nĩ eharĩirie kũnyitana ta grupu gũtigĩrĩra mũtitũ ũyũ nĩ wagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kariũki wa Wambũi.